na nitukwani na child officer hana na bado niekaga kindu gigwitwo counseling nirio kona andu aria ahakuhe muno he mwana ucio nio ramwika maundu maya kuguo nitukwaria kuguo tori horo wa kugitira ciana kumana na kunyamario na minyamaro ni ya mithemba mingi no brenda atumenye mugeni witu uria kihana. Mr. Kamau, good morning. Good morning to you. Ohoro waku mwega muno horo waku kimia giaku ni kiega kiega fiu onge giaku ni ndina uru okay. To gukiroka gukihetera na ngima niguo kwagiriire niguo kunyita ugeni muno makiria na wa mbere ni no nyende gitamburukie kwi muroreri umwe uria witagwo na uria wikaga child officer ni kiekaga okay. na child counseling nigo tugithie na mbere okay. Koma ritwa njitagwo Kamau Joakim na ni ndutaga wira na shirika witagwo Childline Kenya na Childline Kenya ni shirika wa guku Kenya na twanjirie wira witu 2005 tutagite kawira kugitira ciana na tunyitikana na helpline area ya thirikari ya ciana area ni 116 hediria mwana ena thina hediria mwana kugerera maundu maritu hediria mwana ekuhahamu na njere mwega na area ingi ukahura na mbeo ya 116 ugatukinyira tugakihota guteithia ta mwana na njere ire yagireirwo koguo atuhurira haria ni ta counselor wira ko ni gukuheana counseling kwi mwana kuhakikisha ati mwana ucio ri state area ya ari kamwira ahahamwo then nitomehota kumishokia anako tutikumishokia ri ari ri ni twakuhiriria handu ati mwana ucio ri aingira gwi society ni kuhota ku function ta mwana uri wa kawaida. Yes. Na ni mwenga very curious kumenya hihi wekorire atia within wa field yo ya ihoto na gutetera ciana kaingi ndiga story kega muno no ndibonini ndona ciana cikikwo maundu matari mega na ni ndeciragia ngarigwo atiriri tondu riu nturi thimu ri tungihota atia ucaririo teithio ciana ici okay nona riu hindi ndokire kuigua ati hena handu mundu angihura thimu ri na hote guteithika ri kindu kiu nikiangenirie muno okay. Na kumana na hau ngianjia gukonaga passion ya kugitira ciana and more so kugerera technology tondu riu technology haha na ithui and we are now able to provide solutions icio kugerera thimu kugerera laptops kuhakikisha ati mwana ucio noko e Marsabit onoko e Murang'a akorwo enyire na Ikuru ngene nako okay. Ni kuhota at least ukinyira uteithio. Yes. Wow. Yes. Na jugaga uthuthuria ni wabata muno makiria na ninjo kura wa Childline Kenya ni mukoretwo no thuthuria na thini wa field ya mohoro tugaga data is power. Riria wina umenyo wondu na nigwira turore detail twinayo kana uthuthuria uria wikitwo na kuma ndona ni kuma mwaka wa 2000 na 2006 all the way tukite 2008 2009 na ndiye turari horo wa kunyamario turona mwana no anyamario na njira nyingi kuringana na iria niria njira iria mwana nginyamario nacio hitwambe tutherie namba icio rona haha ni data ya kumana na thimu iria ithui tuhurirwo okire na interventions iria tuhotete kunengerana uteithio tuge riu mwana ahura tuge ni araface kindu gitagwo FGM gana kuruithio gwa ciana cia iritu riu no tuhete kuga atiriri mwana ucio ni atuhurira na nituhota kumuhe uteithio uria wagireirio nikio riu twina data eno ngirora riu tweka haria toto haria maguruini haria he toto ri ndona na banene ni ciana iria itiganirio child neglect and abandonment icoketwo ni kindu gigwitwo sexual abuse kuhamwo kimwiri nayo ya gatatu ngona ni kindu gigwitwo physical abuse icio nicio iria ikuite mburitatha hakinya ni namba kuingiha muno na riria turai na nituguka ru turorete kugo ihinda ru gutiganirio muoyaga mukolektaga atia uthurio ucio ni kuhurirwo kana ona ni mukoragwo ground ni mukirora ni kuri counties kadhaa iria twi ground no kaingi counties iria nyingi Kenya ni county iria turahurirwo thimu county ta riu city ciothe turahuria horo wa Naikuru Nairobi Mombasa na Githumo twina andu kwa ground no country ngima riu ni kuhurirwo tuhuragirwo thimu tukira hera mwana fulani haha athiatetwo ni aciari mungihota kumuteithia ati riu wira witu ta Childline Kenya ni kuhakikisha ati how mwana ucio akorwo identified hena mundu athie na hota kumuoya
And number 2, mutwara he office ya ciana, ni kuri na office cia ciana twitaga children offices. Akamutwara hau. Number 3, acaririo handu angihota gutwarwo handu safe. Handu number 1 kugia na irio, number 2 ni guthie cukuru na heo clothing na korwo na shelter. Then mundu ucio hau riu no twanjie gucaria alternative ways cia gucaria custody, gucaria maundu ma adoption, maundu ta macio ngana foster, nigetha mwana ucio ri agikureta mwana ungi wothe Kenya-ini thingima. Yes. Ni ndigwa kiha muno agikorwo hena namba nene ni ya ciana iria itiganirio. Child neglect. Yes. It's very sad. Yes. Actually, it is very high. You would be surprised. In a day, ukora cases icio ciroka guka. Ukora muciari ni athiete agathie nginya Qatar. No egutiga mwana o haria ekwenda. Agathie akamutiga hau. Kumutiga kuria hi moko-ini mega. Kumutiga hau ga center-ini kau ka hanyu hau hanyu hakuhiria. Agatiga hau na agathie. Riu mwana ucio ri ona maisha make mekurituha, ndari na muciari, ndari na identity. Makiria agimatiga goda matari birth certificates. Oh no. Riu mwana ucio ni mwanjie gucaria identity ingi ya mwana ucio. Na thaicio ni ari na notification na ni ari na birth certificate, no tondu muciari ni amuire gukorwo uri ekwenda, mwana ucio gatigwo hau na agathie. Riu ni wira witu kwakisha mwana ucio atigwo tuhota kumuteithiriria na njira ire yagirire. Na riu turaria uhoro wa tari ni kugo tukiaria uhoro wa mwana ni between mieri igana ginya miaka igana. Tondu rimwe ni wonaga ni urakora ciana cia probably preteen 8 9 10 cie guku barabara-ini, you know, ana mwana 16 akono tari mundu mugima. Yes. Riu sheria itu is very clear. Na hau niho tutekwenda speculation. Yes. Sheria itu gaga mwana from conception to hindi iria mwana ucio arathi gukinyia 18. Anyone below the age of 18 years. Okay. That is a child. Mwana. Kugo na angikorwo na 17 na mieri 11 na thiko 28, ucio bado no mwana. Na mwana ucio ri agirirwo kugitirwo ni muciari na the state kwakisha sawa. Yes. Niguo. Kugo ucio ni wira wa thirikari na ikundi icio citari cia githirikari gutigira ati mwana ucio ni agitirwo. Ni agitirwo. Tondu otherwise tukona ciana nyingi muno guku streets-ini. Na no amenya hidi atu na ciana streets-ini, number 1 ni turamenya matirathoma, matiragia na shelter yagirire. It's a matter of time. Wega wa mwiri. It's a timing. It's a time bomb. It's a time bomb. It will explode. How no crime yongererekaga. Yes. Tondu angikodi na education ri ndirathi kuruta wira ku. Angikodi na skill ri guthi gwira wa moko ku. You see, some of those issues mundu ucio no nginya ri ekuruta ku bia, ekuruta ku maundu maria mangi afataire. No nginya ni gukorwo na crime. Utuga niturenda ku reduce that number at the same time kwakisha ciana ici ri citina githi na njira iyo iciahota kugia na uteithio ria wagirire. Yes. Tucoke he kindu gigwitwo ciana iria ihahamitwo kimwiri, tondu iyo niyo namba iria nayo nyongerereku muno makiria. Na no igwa ndaigwa kaingi wikoraga na ndiu kana ni ugwitira tondu ni njui thimu cioka ni muhi ni mwikaga uthuthuria. Andu aingi me hakuhi na mwana uyu niwe kaingi makoragwo mahamite mwana uyu. Kugo na wira wa counseling ruta hau gakwa wi muritu na hi ona ni makinya mari kuhi magi gukinyukio maki watho, tondu hau ni harituhaga kaigwa ni ithe wa mwana uyu hihi waguka na nyina kana ona ni mama wa mwana hathiaga atia. It's very sad and quite unfortunate tondu ariri ona ciana cihamagwo ni andu aria me hakuhi, tondu number 1 mena ni mabuilded trust na andu acio. Kuo ugakora mundu agereire grooming, nona ani aramenya mundu uyu okahora mundu uyu gutiri kindu angijika kiuru. Riu mwana tondu no mwana ari akamtrust mundu uyu, then all of a sudden ugakora mundu uyu no yarake ate no yaramuhahama. Utuga ate hindi ria cases cigwikwo guo na ugakora ni mundu wa hakuhi, andu ingi ni mahunikagira muno. Actually hindi ria ugukorwo na case wigwe ate ni ithe wa muciari, there's a possibility ni ithe wa mwana, there's a possibility hena mundu kugeria kuhunika uhoro ucio. Siro
uhoro ucio uninwo ĩni ngana magathondeka indo ciĩtagwo kangaroo courts itoga nĩ wacigua magoti maria maikaragwo thi mukaiga ni murarĩrĩirie mukarĩa mbũri mukauga rĩu uhoro ucio nĩ wega atĩa nĩ wathira. At the end of the day, who is losing? Eti mwana. Nĩ mwana, and that time mwana ndanagia justice, mwana nĩ mũrwaru. Hĩndĩ na cenjerio environment agũthiĩ na mbere na kuona mũciari ũcio. Na thaa ici the law irauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩka kĩndũ gĩtagwo diversion. Diversion nĩ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kesi yagĩrĩrwo gũthiĩ igoti-inĩ, mũkwamua atĩ ndĩgũthiĩ igoti-inĩ, mũgũthiĩ na hau thutha mũikare. Thutha wa hema. Weka ũguo, thaa ici nĩwe, we na ũrĩa arekete ihĩtia rĩu, nĩ mũkuohwo. Kuo macira mothe magĩrĩirwo nĩ gũtwarwo. Macira mothe marĩa nĩ sexual against children. They must be prosecuted in courts. No nginya mathiĩ igoti-inĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa tũgũcemania nawe, we ũrĩa waugire ndũngĩbuata sheria ũrĩa augĩte, rĩu nĩ tũgũteng'erania nawe hanini. Tondũ it's wrong. It is wrong. So yes, we get to tũrakorwo na cases ta icio. No kaingĩ ũrĩa twĩkaga na nyingĩ bado sorry gũtinia nĩ iria itaripotagwo. Nĩ ingĩ citiripotagwo mũno makĩria cia kĩũndũ kĩu kĩa family kana mũndũ ũkuhanĩrĩirie macira maingĩ kana cases nyingĩ nĩ itamenyekaga. Kaingĩ citirehagwo there-inĩ nĩ ũndũ nĩ mũramenya mũndũ ũyũ anyitwo nĩ aratwarwo njera, mũndũ ũyũ rĩ nĩ tuge breadwinner, nĩ ararĩha rent, nĩ ararĩha irio, nĩ ararĩha atĩ, rĩu warora mũciari ũyũ ũngĩ arora rĩ akona akĩndigana na ũhoro ũyũ, rĩu akorwo ndũraripotwo, which is quite sad. Tondũ mwana ũcio egũikara na trauma. Number one, ndekũhota kũheo counseling. Remember, the moment mwana ũcio aimwo counseling, maisha make ma later on megũkorwo na thĩna mũno. Mũtũrĩre wake wa future wa rũciũ. Tondũ mũndũ ũcio ndakahota gũtrust mũndũ ũngĩ. Egũtrust aja mũndũ na mũndũ ũcio kana mũndũ ahuana ta ũcio nĩ ũramũnyamaria. Rĩu ũgakora mũtũũrĩre wake nĩ ũrĩ kaũndũ gakorwo gatigarĩte. Na nĩkĩo rĩu child line ĩho kuhakikisha atĩ cases ciothe sexual against children ciothe mwana ũcio nĩ agĩrĩra counseling. Akagerera sessions kadhaa nginya tukahakikisha mũndũ ũcio rĩ ena esteem, ena self esteem ĩrĩa yagĩrĩire, ĩrĩa akorwo nĩ kũhota kwaria maũndũ make marĩa agereire confidently atarĩ na thĩna wothe. Yes. Wow. Na ndĩrona hena ingĩ hino nyende tũhutĩrie tarĩu child labor kaingĩ nĩ tuonaga andũ makĩandĩka mũndũ ũtakinyĩte. Ndĩronire nĩ ũgwati mũnene mũno mũndũ ũtarĩ na gĩbandĩ. Ũcio rĩu wandĩka mwana, that's child labor. Niĩ ngenagio nĩ andũ mũno. Ũkagora nĩ mwana biũ, nĩ ũrona biũ nĩ mwana, ndarĩ gĩbandĩ no ũkamwandĩka. Yani andũ nĩ meyende hanini. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa nĩ gũ save cost. Na nĩkĩo rĩu ĩretwo labor tondũ nĩ exploitative. Ũrenda kũ benefit nĩgetha mwana omĩre. You see, it is not wrong, it is not right actually. So hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩka ũguo ĩtagwo exploitative child domestic work. Ũromithia mwana to your benefit. Na thaa ici thirikari very keen kuhakikisha atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrandĩka mwana we nĩ wagĩrĩirwo kuohwo ngana ũrĩhe. We mwandĩkani. Tondũ akĩrĩ mwana number one ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩruta wĩra. Na wĩra ũrĩa mwana agĩrĩirwo gũkorwo akĩruta nĩ gũgũteithia hau nyũmba hĩndĩ ĩrĩa arathambia tũindo, agathondeka ũrĩrĩ, mawĩra marĩa magĩrĩirwo kũrutwo mwana wa age. Nĩ ũkĩmũcoach nĩgetha akorwo mũndũ mwega baadaye. Ti kwenja kware. Ona wĩra ũcio bado ndwagĩrĩirwo nĩ kũrutithia mwana hĩndĩ ĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo e cukuru. Hĩndĩ ĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo e cukuru, arabu gĩaca mũndũ ũyũ handũ hathiĩ cukuru athambirie tũindo tondũ twĩna ageni. Ithuĩ ta Agĩkũyũ nĩ twendete ageni mũno. Handũ hau rĩ ũkerwo nawe rĩ nĩ ũreka child labor. Kwandĩka mwana nĩgetha gũkorwo na exchange of income, that is still child labor. Rĩu tũrauga atĩrĩrĩ, we ta mũciari ta Mũkenya wĩgirĩrĩrie nawe ũrenda kuohwo nĩkĩ?
nducarie mundu ungi mundu ahetoketie miaka 18 ukimwandike hau mucii tondu mundu ucio na no hate ku make decisions iria ci njega mwana ciana decisions cingimekaga ri matua mao ti mega uguo so why employ such a person ni mundu hindi ria kwagwa mwaki wa kana na nduri kuo gwaku ndangimenya uria gwika kumenya uria gwika ekura mwana waku indo ciaku maundu maku mothe mahie na tha ici mundu munene ri no koni angioya kana kau atengere nako riu why do you employ a child it is wrong na riu niturona those cases are in the increase na ni koragwo na ni case nyingi muno actually so many na no ria tugaga andu ingi matiui ati no hure 116 no teithike korwo andu ingi no thite nginya mundu wandikite mwana plus to ginya utwire no reke ngorie yani njui ni ukoranite na situation teno Kamau muciari ndari no hoti tuge ndai no hoti wa kurera ena ciana nyingi kwina thina this poverty ni tuona twanona maundu mau agakorwo no uratwara mwana akarute wira no anyita riu na hau okay riu muciari nake ni o hau woiguo ni guthii atia ni ukuho tondu ariri number 1 mwana ucio ni responsibility yaku. It doesn't matter whether you have it or you don't have it. That child is your responsibility. Werute gucaria other ways cia guteithiriria mwana waku nduthi hari ofisi ya ciana ucarie kabasari nduthi he MP wanyu MCA wanyu wariririe ciana ici ciaku nigetha riri ngara uciko ci cukuru tungicokaga matuku ma tene aciari tene no mohu muno ndio kana wakorire ereo kahua kali andu matuite tungicoka na hau gabere ri reke njuge atiri aciari ingi no mohu no guthuke muno yes riu turoga hindi ria mwana araguteithia wira number 1 wira ucio ukorwo wira mwana ucio angihota kuruta number 2 ukorwo wira ati wagirirwo nduraumithia mwana ucio ugakorwo kana kanini kena kilo 20 akuite mutungi wa kilo 25 kaliguo ri atiriri but also ndenda tuigire ruti ndigo no gukorwo ngiingira no anyway tondu maundu mako manyitanite riria kwina urito wa njira imwe kana ingi for example riria kwagia bara area kundu you know violence ya any riria kwina thina muingi no he thina na he thina you know poverty na bururi nduri stable kaingi ciana na atumia nicio mekoraga ugwati-ini koguo ukona nginya hena ciana ireyendia nginya kimwiri tondu wa uria guikaire tondu kaingi gwiciria ni survival tactics ciao ni especially wakinya tuge miaka 14 hau ukoneka ta wi mundu mugima koguo hihi ona maundu maria marathie na mbere thiini wa society ni macangagira ciana ici gukorwo ikinyamario muno na nigukuhe example Congo ri hindi mari na civil war korwo warundire ciana iria maciakuire ciari ciana nyingi muno ona thaici ivi tweciria horo cio hendu Congo ni mararutithio wira muito no koraga ciana ri especially in such cases makoragwo hari in the battlefront tondu andu acio ka decision karia mekaga ri ciana no ciana city decisions njega guku gwitu tariu in the last year 2023 cases iria tura receive it's been a long time since we received such amount of cases abuse against children tondu ariri mundu hena andu mahinyiririo ina wi economically riu akora ciana ri riu mena ka tendency ga gwicariria frustration cia andu ni nyingi na frustrations icio ri cikoraga nginya ciana nikio rakora tha ici in the last year twaripotairwo hakuhi 1200 cases cia ciana iria citetwo. Why? It's a record high. It's because of such issues. When things become tough, riu ciana ri ona cio cikoragwo on the receiving end. It goes hand in hand. Ronia council ugite at the high cost of living thogoro wa mutureo wongerekete is a threat to mental health, families and faith. Na haha family ni ho turi tondu ri andu marituhirwo ri nie nawe tuhota gwiciria survival no he mundu wi survival yake ri ciana ici nicio murigo kana na riria thia nyua ri a neglect ciana no na mwana ucio ni anyamara uguo niguo tugaga araigite there is no economic justice is very critical
taru ndrathiete he helpline ya GBV or gender based violence. Yes, cases iria mena ciothe ici you would cry just to listen. It is sad. Mental health is a problem. Now the problem ni adu matimenyaga the services that they require when they are going through mental health issues. So ugakora mundu arenderea tu kunyua other forms of relieving stress, but at the end of the day the issue will still remain. Oh, the notion no gukorwo iho kugakora atia hindi ria muciari egukorwo affected ginya mwana no egukorwo affected tondu uroka gwaku ihurite bara na nikio hau twana na bayo nyingi muno ni physical abuse ngiri 10,700 tondu wakora mundu ucio oka muciiri ni mathanwa na thufuria no cio cireka atia cirorora mwana hau onake ri ndegukiguthwo mwana ucio ri frustration kana ni muroire inywere wena yo na mundu waku na mwana ni arona mundu ucio mwana ucio uramuruta atia hindi ri ugakorwo mundu munene no korwo wi muthuri wagirwo ni kuhura mutumia nake mwana wa kairitu uramufundithia atia hindi ri ukaneneha wahurwo we menya uguo ni sawa. What are we doing to our children? It is so sad, and that's why we need to have a lot good interventions here, Shiana. And also it's a system problem. Yes. As much as tuna good intervention, na niguo yenda ko maundu ma mothe makoragwo manyitanite. Yes. Now they trickle from up to down. Bottom anyway. Bottom. So, gwenda twarie ni tondu ni uri counselor. Yes. Kimeciria, psychologically. Yes. Uria ciana ihutagio ni kunyamara guku guothe tondu of course taru abandonment ona mona ni atigwo no hihi ona ni oyo ni andu ta inywe but undu ucio ri wa mwika atia thiini wa meciria make effect ile tutonaga no ciho na ni hutagia mwana hi ona makiria kuri ona maundu maria turona nona hindi ria mwana ekugerera abuse it takes a very long time to outdo the abuse kumuhonia ni hinya muno. Ciana nyingi ukoraga cikoragwo na gathina ga self esteem ugakora mwana ucio ndareyona ta abataire tondu ariri we niki ciana ingi ciothe citatetwo noye egwikara akiyuragia ciuria gwicokia ni ndateirwo niki akirora haria gicicio-ine karigwo atiriri ni uthio wakwa tari mwega ni hakiri ciakwa citari njega ndateirwo niki ugakora effect icio citiumaga na ihenya ngano ugakora hindi ingi ciana icio citetwo ri in a way they get to be abused by other people hindi ria ci street-ini ugakora ciraguthwo ri ugutha kagui karia ukoraga hau center-ini hanyu mwana ta ucio oka hau haku nduka-ini ukamwira umagara hindi ria kwa kumagara onake iteke ta ngui ugakora effect icio citiumaga na ihenya. It takes a lot of time and investment kuruta mwana ucio in that state. As much as nitokumuoya tumutware handu safe tumocaririe an adoption family gana a foster family bado ni egukorwo agicokia na egwicokia nginya hindi ria akorwo mundu munene na akorwo mundu munene akorwo na the same tendencies if interventions are not provided. Angiko mwana ucio deguteithio ria kwagiriire onake akona na ningite mwana uyu ri ndagiteirwo nani. So what's the difference? So those effects which are psychological cithiaga nginya mundu aneneha na nikio ndigwa tukiro it takes a long time kuhonia nginya bururi kana andu magereire kiundu kiritu tondu bara ndethiraga bara yathira ni wanyitwo ya ndreiga ona mwatiga kurwa we na mutumia waku kana we na muthuri waku tondu ni mwatiga kurwa concept kana maundu maria mokanaga matithiragira hau mwatigira kurwa not a nuclear bomb. Kau mwana hau mwaikara no muri hatithiraga hegutura hario bara and it's the same case with our homes. Ona twatiga kurwa hena ga tension geko kuroku na ciana ni very sensitive nici kumenya guku hena kindu there's just something that is not right. Na thayo mwana ucio muige ga state kau for 2 years mwana ucio egukona a lot of psychological damage na niguo nduruga atiriri hindi iria counseling ikwaga kuneheana no he mwana ucio effects in the coming days no cikuonekana hindi yo nero ugakora andu maraitana guitana niki ugakora in the childhood wacoka na thutha ri kihumo
nĩ maũndũ marĩa mũndũ ũyũ agereire hĩndĩ ĩrĩa arĩ mwana. Nikio twĩragwo for you to understand the now no nginya wambe ũcoke. Coka na thutha. If you want to understand it, go to the Genesis. Understand how did it come about. No nginya ũcoke na thutha nigetha u understand. Ona. So it is a serious situation. Okay, twathi na mbere na kwanĩria na Kamau na tũrari ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ciana na rĩrĩa makĩria cia nyamarĩka. Of course twĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ, no wĩ ta mũciari nĩ ũigĩrĩrĩki waku na thirikari ĩgatuĩka nĩ kũingĩrĩra na ikundi citarĩ cia gĩthirikari kaingĩra nĩgetha gũtigĩrĩra mwana ũyũ nĩ ateithio ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ twakĩona njĩra iria mwana angĩnyamarĩka kana nĩ kũhahamwo kĩmwĩrĩ kana nĩ gũtiganĩrio, kũrutithio wĩra mũritũ, ndona nginya hena emotional abuse, kwendio. Ciana ici nĩ irekwo child trafficking na nĩ ũndũ wongererekete mũno makĩria. Koguo maũndũ mau mothe otuguo twerwo nĩ mahutagia mwana na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, na no gũkũnengeria ciringi 300 tũgĩthiaga na mbere na ndereti itũ, ona kana 100 kana bonus yaku ya ciringi 10,000. All you have to do, roya thimũ yaku kũingĩra harĩ thĩinĩ wa M-Pesa yaku thĩinĩ wa 137171 account demo card kademwa K, no gĩkĩra ciringi ciaku 99 na nĩgakũnengeria ciringi 300, ciringi 100 na ciringi 10 bonus 137171 account name ni kwandika Demwa K na gwikira ciringi ciaku 99 na niga ikunegeria ciringi 100, ciringi 300 kana bonus ya ciringi 10,000 na ugakorwo ugikihotanira cekeri icio, ugakorwo muhotani kahinda gatakiri kure hune ngunegeria muhotani witu nigetha twari uhoro wa of course kuhonia no mwikaga ciana ri in terms of kumateithĩrĩria ri nĩ turona situations kana ciana nini muno thaa ici na ndiyo kana of course nĩ mwikaga ciana iria ruta muoyo at a very early age na hihi warora itũmi ingĩ ũkona mwana ũcio no mwana hihi itũmi icio tukiona ithuĩ na mwana tukona tari indo very minor ngani ya gwakigerio ni ya rwondage you know is it hihi akorwo mwana ũcio nĩ anyamarĩkĩte gwa kahinda meciria akahutio akorwo ndũ ũcio woka o kũmũtindĩka akagwa. Yes, actually na ngwenda kwerethera na ka example. Okay. Last year November hena mwana gũkũ Nairobi oirwo mbica atarĩ na nguo nĩ mũndũ. Na mũndũ ũcio rĩ agĩtũma mbica icio heka WhatsApp group gaciari a cukuru ĩyo ĩrĩa mwana ũyũ athomagira. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwana ũyũ athire cukuru arora ciana iria ingĩ na ũrĩa ciramũrora rĩ maramũrora na kanjĩra gatarĩ ga kawaida. Nĩoririe what is it? Ndakĩonirio mbica ciake atarĩ na nguo. Mwana ũcio rĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ gĩtagwo safe spaces, as in ndarĩ na handũ angĩaria ngana uge kaũndũ. Athire mũciĩ agĩcaria kaoba kando agĩikia mũkwa na akĩita. Are you serious? Yes. And that is what happens when we as parents twe busy muno tucarĩtie tugacaria tukariganĩrwo atĩrĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo gũthondeka spaces iria ciĩ safe gwĩ ciana citũ. Tondũ mũciari ũcio korwo nĩ angĩaragia na mwana ũcio amwerethere hĩndĩ ĩrĩa wĩna gathĩna ta gaka ũkonjarĩrie, hĩndĩ ĩrĩa gwathiĩ na ũru na ũkatwarie, mwana ũcio nĩ angĩathire he mũciari amwĩre atĩrĩrĩ mami kana baba haha rĩ hena thĩna, ndĩrona mbica ciakwa na ndirĩ na nguo ciĩ WhatsApp group-inĩ. Hĩndĩ ĩyo ona aciari aya me group-inĩ ĩno tondũ me busy mũno ona mationire. Korwo nĩ monire rĩ nĩ mangĩaririe na mwana ũcio tene kũgirĩrĩria maũndũ marĩa mahanĩkire he mwana ũcio. Rĩu mwana ũcio rĩ nĩ athire. Rĩu tũrauga atĩa? When we as a society we don't invest, tutira-invest na ciana citũ, tutiramahe enough time, tutirakorwo na discussions. Very few parents sit down with their children to discuss about matters abuse and exploitation. Tutiaragia na ciana ici na tutiramonia atĩrĩrĩ gwathũkana na kũu we have this space no mũke mũciĩ ukatwarie nĩkĩ mũciari atangĩhohera mwana hakuna, there is no justifiable reason. Come ukatwarie. Hĩndĩ ĩrĩa we are so busy doing our things, then children do their thing also.
So yes, it happens and it's an issue of us investing time. So that way wa gwetare iyo ni emotional abuse. Yes, ideally that okay hena maingĩ hena online abuse, online sexual abuse, hena maundu ma emotional abuse. So there are so many dimensions to look at. Yes. Na nikio ona iteru andu andikia mohoro ona mundu wothe rahota ru thiko ici rothe batwikiria andikia mohoro to kamera ne tuingi thiko ici ri ona mutino wa happen ona tutirahanyuka guthara andu aria turahanyuka kurekodi kuwa na nikio turago ukirecord mwana nikio uthio wake utonanagio hindi ra record mwana na mwana ucio nduhetwo consent ni muciari ku record gana caregiver mwana ucio ndasainite assent then you're in the wrong na nikio tunaga ona ithui twi culprits tondu ukoraga video ka mwana arahahamwo we ugathio koya ka video karia afu gega atia uikia WhatsApp group ini thaici wanyitwo milioni ni 10 gana miaka yo then it is that serious nijue nĩ nyitanĩri munene muno ũrabatarania tondu tarĩ nyuĩ gikundi gitari kia thirikari thirikari nĩ ĩrabatarania aciari thukuru makanitha nĩ ũrĩa tugaga mwĩrĩ ũyũ ndũngĩritwo nĩ mũndũ ũmwe makinya maria tukinyukitie ta bururi tondu ni njui from where you sit na ni njui of course tukiaritie thutha wa hema no hihi ni atia ukwenda hihi tuongonge ni atia ungiona ta tuguthondeka ni hatukinyite niki turabatara kuongerera na twiha hakinya ni kugitira ciana citu kumana na kunyamario no ria tugaga ri you cannot give from an empty cup. Number one, we need people to be aware kwamba these children have rights. Twambe tumenye ciana nĩ irĩ ihoto ciao. Ciana rĩ nĩ irĩ ihoto ciao. Okay. When we do that, then ndugakona ignorance. Hĩndĩ ĩrĩa uga niĩ ndioi. Asha, you knew. That is the first thing we need to do. Thirikari, hĩndĩ ĩrĩa turauga NGOs, hĩndĩ ĩrĩa turauga arimũ, pastors, everyone, they should be aware of the rights that we are talking about when we talk about children. Number two, we need to create laws. Sheria. Matire kwa matha ni makirietwo kana ni marutithio wira. Hena mamwe ukoraga guthiaga o. Okwena hena mena mianya. Hena menya ukoraga hindi ya wina ga kesi ri ni guthigatwarwo ina certain. Githioro wa ngurai. Turore mianya yo yothe twakikisha atiriri tondu ni mukio uria mwagiriru ni gwika ri. Sheria nayo ni rakiuga uri hatiri mwanya. You have to be accountable for the mistakes that you do. And number 3, twagiriru kwaria uhoro wa parenting. Tondu ona tungiaka atia, ona tungiuga ki, as long as ureri wa ciana uria wiho ndwagirire, mwana ucio no arikorwo na gathina. Ureri wina mianya. Yes. Ona aya angi mangiuka. Already haria ni hagite na ithenya. Hena ithenya already. Tondu the best teacher to a child is the parent. Agikorwo wanyu munyua cai wa kawaida. Afu baba wa mwana anyuaga turungi. Ukora mwana wake arauga na niĩ ndenda kunyua ki? Ndenda ũrĩa ũranyuo nĩ dadi. Tondu mwana ũcio arakobia kiria muciari areka. So you are the biggest teacher to your child. So when you are not there to provide that teaching to that child, mwana ũcio ri no arikorwo na ki? Wow. So and then interventions iria tura provide. Okay. Tariu taithu ta challenge in Kenya ri hena interventions iria tuheanaga. Okay, no tutari. Number 1, ne tuheanaga kindu gitagwo counseling. Ni ukuona kesi ici ciothe turauga 1500, 3000, all those cases of children aria magereire sexual abuse and physical abuse no kinya to my counseling. O mwana. And it's a lot of work. Hĩndĩ wina ciana ngiri ithatũ kana ngiri inya inaia kwariria, it is a lot of work because ciana icio ri citirenda one counseling session. Angĩ mekwenda 4, angĩ mekwenda 5, angĩ mekwenda 6. What does that mean? It means a lot of resources. You need to create a lot of resources. Number 2, ciana ici ri ni cirenda rescue gutharwo kweherio environment inio. Tariu ri ndurari na 2023 turari na case 250 ciana iria ciragiragira FGM gana kumugimario. Reke ngwire
ku rescue ciana icio kuma kuria ciri kundu thĩinĩ mũno na nĩ mũkũhũrwo bara ti ũndũ atĩ mũrathiĩ muoete last year hena cibora cucangirwo na mabanga tuthiĩte kũruta mwana kuma FGM akĩrwo we nĩ ũratongoria andũ aya gũkũka mabanga no hanini tu nĩ Ngai agĩsurvive rĩu turauga atĩa it's a lot of resources that are required for you to do counseling, for you to do rescue, for you to do placements. You see, it's a lot of work. Na increase area ĩrarĩho ya cases icio nĩ ratũ ona ithuĩ tũrigwo atĩrĩrĩ in the year 2024 if we need to do angĩkorwo twagĩrĩirwo nĩ kũheana interventions ici rĩ twagĩrĩirwo gwĩka atĩa and it's a challenge for us na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtirenda kũrũgama twĩnyika turenda kwarĩria Akenya othe arĩa marĩ arĩa hothe marĩ ugathi harĩa ka website inĩ gaitũ getagwo Childline Kenya kana childline.co.ke ntũgũthondekera kabaji kega ciringi ĩmwe yaku ĩrĩa ũkoragwo nayo hau ga cup holder inĩ kana kũu mũciĩ thi harĩa no donate na hena ka option ga ku donate hau ũgwĩkĩra tu thimũ yaku na rĩtwa rĩaku arafu wĩkĩre amount na ũtũme gaciringi kau kamwe nĩ gũteithia mwana ekuria ũrĩa aragerera FGM na agĩrĩirwo nĩ gũkorwo rescued na ũrĩa tugaga nĩ rĩrĩ ũmũthĩ no ĩkorwo ti mwana waku no rũciũ nĩ mwana waku hĩndĩ ĩrĩa ũthiĩte wĩra Qatar kana ũthiĩte wĩra hau hanyu harĩa ũthiaga kwaku no gũkorwo ũkĩhĩa mwana waku e nyũmba rĩu turauga atĩa tũkorwo hamwe mũtũnyitĩrĩre na ithuĩ tũkorwo tũririkanie na mbere mũndũ angĩhũra ya helpline rĩu ũngĩenda kũnyita helpline ũhũraga 116 namba ĩyo ĩna advantages igĩrĩ it operates 24 hours ũngĩhũra ũtukũ kana ũhũre mũthenya we will receive your call nĩtũkuoya thimũ ĩyo na tũgũteithie number 2 it is free ndũrĩhagio kĩndũ gĩothe aca ndũkwenda kũrĩha kĩndũ gĩothe it will be free na raini ĩyo rĩ twĩna counselors andũ trained andũ mangĩhota gũteithia mwana waku through whichever emotional, physical or sexual issues angĩkorwo akĩgerera thank you mũno mathaa maitũ mathiĩte mũno makĩria no nĩ ngatho nĩ kũkana kũnyitanĩra na ithuĩ na gũtũhe information ya bata mũno makĩria mũrori wa Kameme TV nĩ wakĩigua nĩ itemi ritũ gũkorwo tũgĩnyitĩra ciana no ũngĩona mwana wĩ hau ũranyamario na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ no igua no ũkinyĩre Childline Kenya na mũno makĩria nĩ ũndũ wa namba iria ciĩ nacio nene mũno cia gũteithĩrĩria nĩ marabatara ona ũteithio witũ hakinya nĩ resources koguo no ũthiĩ website-inĩ yao ũkorwo ũgĩkĩmarora ngĩrĩkĩria nĩgetha negere mũhotani witũ cekeri ciake harĩa thĩinĩ wa 137171 na akĩhotania ciringi 100 etagwo Lucy Kamau we mũhotani witũ wa ciringi 100 tukĩrĩkĩrĩria tafadhali ya mũthenya wa ũmũthĩ tũgwo Nonsizi mware wa Ngethe na tũkoragwo na mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo na ririkana ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio nditimũrano no arĩcokereria hwaĩ-inĩ nĩgetha akorwo kũmemerekeria thaa 1:30 kũnyitanĩra nake no ni nginya tũkona na mũthenya wa rũciũ ũgĩe na Monday njega ũgĩe na kiumia kĩega kĩna umithio tuna nĩ mũthenya wa rũciũ